Ngatho mwiroreri wa Anne Gachagua Official, Chemi Media o ũndũ ũmwe na Nyarari ya Murang'a nĩ tondũ wa support yanyu ngamwĩra Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima. Na ta ũrĩa mũrona mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ mwena wa Keno kũrĩa tũkĩte gũkorwo tũkĩamũkĩra mwĩrĩ wa kairĩtu karĩa gakorirwo gakĩhurũka karĩa getagwo Beth Wambui. Nĩ tũrakoretwo tũkĩmwĩkĩra story yake, kairĩtu karĩa gakorirwo gagĩkwo gĩko kĩũru gĩa kũragwo na njĩra ĩ magigi, na ngamwĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrehera ĩmwe kwa ĩmwe mathiko maya ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Ndĩrenda kũnyita ũgeni aruna akwa nĩgetha makorwo makĩmwarĩria. Karibuni sana. Nĩ ngatho mwĩroreri witũ. As you can see gũkũ twĩ Montezuma mortuary gũkũ mwena wa Kabati, kũrĩa tũkĩte kumagaria kairĩtu karĩa gagakorirwo gagĩtrend na njĩra ĩmwe nene gegwĩtwo Beth. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũ update na mathiko, nĩ tũgũkorwo tũkĩmũ update on what will be going on channel ici. Yes, nĩ ngatho mũno na mwĩroreri o toguo aruna akwa magĩkorwo magĩkiuga atĩ twĩ gũkũ ũguo mocarĩ-inĩ yũĩkaine ta Montezuma Mona Lisa Funeral Home nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkũmũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikaire gũkũ nĩguo mwĩrĩ wa Beth ũgũgĩkorwo ũgĩkĩrutwo. Na ngĩririkana aruna akwa kũringana na ndeto iria tũkoretwo tũkĩrwo hihi nĩ family members a Beth, nĩ atĩ mwana ũyũ gĩko kĩrĩa akorirwo agĩkwo nĩ gĩko kĩa ũnyama mũno mũno makĩria. Na ta rĩu ũngĩrora airĩtu ũrĩa magĩkoretwo magĩkĩũragwo na njĩra nene mũno, gĩkĩ gĩko kĩa Beth kana gĩkuũ kĩa Beth nĩ kĩmwe kĩa gĩko kĩa ruo ona kĩa magigi mũno kĩrĩa airĩtu manakorwo makĩũragwo nao. Aingĩ nĩ tũiguaga nĩ gũthecwo marathecirwo, angĩ marekĩrĩrwo ndawa, no gĩkĩ mwana ũyũ kwĩrĩkanaga akorirwo agĩkururio kuma Keno nginya Kabati na nĩ barabara-inĩ ya rami, na angĩkorwo agĩkwo ciĩko ingĩ cia magigi mũno, na angĩkorwo nĩ ũrekorirwo hihi ũgĩkĩrorera ta mbica kana video ũrĩa mwana ũcio arahanaga, nĩ arathũkĩte mũno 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 makĩria. Na tũgakĩhoya ona thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩkĩoya ikinya rĩa kĩwatho, tondũ nĩ kũratuĩka andũ acio ona matirĩ marakinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Na nĩ ũru mũno kuona atĩ mwana aumire mũciĩ sawa, arathi arekwo ciĩko njũru, araikara thibitarĩ ihinda rĩu rĩa mĩeri ĩyo ĩrĩ, aracoka arakorwo agĩthira o ũguo na ikinya rĩa watho rĩtirĩ rĩrakorwo rĩkĩoywo. So that is very bad. Na tũgakĩhoya thirikari na mũno makĩria nyambe njokerie women rep wa kaunti ya Murang'a ngatho Betty N Maina, tondũ nĩ agĩkoretwo agĩkĩnyitĩrĩra family ĩno na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ tũronire ona mbirũ ya thibitarĩ akĩaria na His Excellency President nĩgetha agĩkorwo agĩkĩmateithĩrĩria, na onake tũgakĩmũcokeria ngatho tondũ nĩ aragĩkorirwo akĩruta 1.5 million nĩgetha gũkĩrĩha mbirũ ya thibitarĩ. Na tũgagĩthiĩ na mbere nginya gũcokeria ngatho andũ arĩa makorirwo magĩshare story ĩno hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũkĩmĩka na Chemi Media. Na gĩko gĩkĩ nĩ gĩko kĩna ruo ta ũrĩa wakorwo ũgĩtarĩria. Kairĩtu gaka ona to gũkorwo gagĩthũkangio mwĩrĩ wako na njĩra ya gwĩkwo gĩko kĩa ũnyamu, gacokire gagĩcinwo na acid. Yani nĩ andũ mena kĩũndũ kĩa ũnyamu thĩinĩ wao, na andũ aya nginya thaa ici matirĩ maranyitwo. Nĩũĩ we Chemi ndeto ĩno ũramĩona atĩa? Oho rĩ, twariganĩrwo rĩ, nĩ gakorirwo gagĩthecangwo, kana muonire twerirwo nĩ tata wao gakorirwo gagĩthecangwo tũhiũ private parts, gĩko kĩa ũnyama. Na he mũndũ ũratwandĩkĩire message aratwandĩkĩra message arauga andũ aya nĩ mamenyerete tondũ harĩa ũguo around a small villa na nĩho makoragwo magĩpaki ngari, probox ĩyo nĩ yonagwo hau. Tũkoria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio okorwo nĩ oĩkaine araga kũnyitwo nĩkĩ? Na kwĩna andũ marauga nĩ mamoĩ no nĩ maretigĩra kwĩyumĩria hihi makĩhobia usalama wao. Tũkoria thirikari ĩtĩkĩre kũingĩrĩra nĩgetha at least andũ aya magĩkorwo makĩnyitĩkana, na nĩgetha kairĩtu gaka na family rĩ makorwo makĩona haki ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ wega we ũraiga nĩ ũĩ andũ arĩa magĩkoragwo magĩtabania ciĩko ici cia ũnyamũ. Nĩ wega hihi ta rĩngĩ ũgĩkorwo ũgĩthiĩ maybe police station kana hihi ũkorwo ũkĩaranĩria na arĩa me hakuhĩ na family, ona kana hihi borithi, nĩ tondũ kwĩragwo thirikari nĩ ĩrĩ guoko kũraihu mũno, na angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ oĩkaine rĩ, na angĩkorwo hatirĩ na ungumania ũragĩkorwo ũkĩhanĩka in between andũ aya na hihi mwena ũyũ ũngĩ wa thirikari kana maabitha a borithi ta ũrĩa kwanatuĩka hau gabere, nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩoerwo ikinya rĩrũrũ mũno mũno makĩria, tondũ gĩko gĩa kũũraga it is very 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 bad. Na tũgakĩhoya ona family nĩ magũgĩkorwo magĩka atĩ magĩgĩkinyĩrĩrwo nĩ kĩhoto kĩao kana magĩkorwo makĩoerwo
kana makinyitirĩrwo nĩgetha haki ya mwana ũyũ tondũ nĩ mwana mũnini mũno 17 years old. She was very young, like mwana ũyũ nĩ mwana atararĩkĩtie gũkorwo agĩthoma, nĩ mwana ũtararĩ na family, like nĩ hĩndĩ arageragia gũkorwo akĩyaka tondũ nĩ mwana ũrarĩ bado arabatara gũkorwo agĩthiĩ na mbere na mathomo make. Na mwĩrore ngũmenyithia atĩ video ya body viewing tũgũkorwo tũgĩgwĩkĩrĩra haha, ona mathiko mothe, maũndũ marĩa mothe magũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩmũ update nĩgetha mũgĩikare mũkĩmenyaga hihi maũndũ ũrĩa magũthiĩ na mbere na gũikara. Na mũno makĩria nĩ tũgũcicitiza thirikari nĩ ĩrĩ guoko kũraya na guoko kũnene kũngĩhota kũmakinyũkĩria ikinya kana gũtacũkia ikinya rĩega nĩgetha andũ aya magĩkorwo magĩtacũkĩrio ikinya ona magĩkorwo funzo kũrĩ andũ angĩ arĩa magĩkaga mĩtugo ĩyo na angĩ marabanga gũkorwo magĩka ũndũ ta ũcio, it was very very bad. Oroho tũtikariganĩrwo nĩ gũcokeria Wangũnjiri ngatho nĩ gũkorwo anyitĩrĩire kairĩtu gaka na agakahotithĩria mbeca. Oroho na tũkugĩte Betty na arĩa othe manyitĩrĩire family ĩno nĩ ngenu mũno. Yes, kĩrĩkĩrĩrie video nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa. Tũguo twakorwo tũkĩmwĩra ũrĩa wothe mathiko maya megũkorwo magĩthiĩ na mbere tũgũkorwo tũkĩmũmenyithia, koguo ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũmũcokerie ngatho. Nawe uta-subscribe channel-inĩ ici wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũgĩ-subscribe. Ngai amũrathime. Asante sana, niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.